oke wage muoyo wa tene na tene Yes. ni Kristo orĩtio guo na agicoka akiuga nĩ raithi mũno ngamĩra itonyere irima rĩa cindano wanyita ukira gitonga ukira mundu wina tunyamu kuona mukombosi uga atia uga atia wanyita yes so these things are there na hindi ĩrĩa mũndũ aingĩra raini-inĩ ĩrĩa ĩtagwo ya gwetha rĩ ya gwetha indo na ũgacoka gĩkora atĩ raini ĩyo ũragethera tũindo nĩ tũroneka rĩ either ĩ harari kana ĩtarĩ harari rĩ kũranwo na wega wa Ngai nĩ raithi ona ndũkũbatara gũkua mbere kũranwo nake nĩ raithi ũgetha indo rĩ wajaira okorwo nĩ cia kũiya ndwĩ mũndũ endaga kũiya na ihenya arĩkio wĩra ũcio ndũririkanaga ũhoro wa mũkũmbi aca na andũ nĩ ageria no iguaga mũndũ agĩũkĩra rũciĩ na nĩ amenya ndirũ ĩrĩa athiĩ ya kũiya indo cia mũingĩ na akera mũtumia wake reke tũhoe no matikĩhoyagĩra ũndũ ũcio no nĩ maigaga atĩ Ngai ũrathime wĩra wa moko maitũ